akugeithia na ngehoka withayo na ngai no akumenyereire muthenya wa muthe ndenda tugayane rugano njoe uwe muno rugano rwa Nuhu hinde iria akaga Thabina hinde iria Nuhu akaga Thabina ni ũndũ wa mwĩhũro ũrĩa warĩ ũke na rĩrĩa Nuhu arĩkirie gwaka Thabina indo iria ciaingĩrire thĩinĩ wa Thabina ĩyo ciaingĩraga ya njamba na yanga ciaingĩraga a female and a male na rĩrĩa ciaingĩrire thĩinĩ ndĩrenda tũthome maandĩko hanini nĩgetha tũnyite ũrĩa gwathire nĩ tondũ kĩambĩrĩria kana Genesis 7 mwarĩ wa 15 nginya wa 16 ugaga ũũ Noa agĩtonya Thabina-inĩ na nyamũ ĩmwe ya njamba na ĩmwe ya nga kuma harĩ nyamũ icio ciothe iria I muoyo ya gĩthũngũ ĩkauga atĩrĩrĩ and they went in unto Noah into the ark two and two of all fresh wherein is the breath of life 16 ĩkauga atĩrĩrĩ o ta ũrĩa Ngai amwathĩte nake Mwathani akĩhinga mũrango Noah atonya ya gĩthũngũ nawe ĩkauga atĩrĩrĩ and they that went in male and female of all flesh, as God had commanded him, and the Lord shut him in. And the Lord shut him in. Hii tu kila katoke shiri ya tereri. Nuhu aka Thabina-ri. Thabina eno yari abao. Kuhu, kitu kia bao hii hino kia kuigiri ya mai. Na muyoro wokari, Thabina ne kurera yare lile mai iguru. No bibiri yera uga atirele. Ado shio, the nanya musho shio, the shia igira dhini wa Thabina re. And the Lord shut them in. Kuhu ne kuga, gaini wa wama higiri da dhini, na agisil, mianya yodhe ili geto mire mai maigiri dhini wa Thabina. Reda kuga atia. Ni hali maudu mana hane kamuturida ine ito. Na maka agako tunina. Noti ya tetu adutuari yoge muno. Kana guitu tuari yaga muno. Kana toshi ya lilo furu ni musi weido muno. Noni gai otogi tagira. Ato sil. Nigeza maudu maria mato metu wa mato nine. Maka agako tunina. Hekidu. Gafiashara kakuga ike ilio nigeza gathire. Chete ni biashara owe kuruta muno, ati nikio gatathirire. Noede ni gai wasirire, kana ni gai wagitirire biashara yaku dekana huke. Hari kindu geike irio shishana shiaku, kana family yaku negeza weo dhire na muhuke. Noti todo muriega muno, kana muria dhigu muno, kana mudhiaga kanitha muno. Noede ni gai otogitirete, kana watu sirire, negeza totikathire. Mudheja wa omothe, odo inirezo dhewekaga, Kurea guwazi odhiyaga. Ate ni umaga nyoba roshi ine noga shoka hawaini. Chete ni kuegita towe kuegita muno. No negei otome nyageda negeza tudhiye. Matu shoke. Kuhu noge kana liga nerone maudu maria maki muode. Ulizi kanage. Ate ni gai utumaga maudu muode makinya nire. Tukanone tari hinya waku. Tukanone tari kuweza uwe kuweza muno. Ona tukanone hii hita ni uge ukura wana muiki. Noni gai otomaga maudu masio muode makinya nire. Jitago anko harigunjiri wa mushiri. Kaya romu teithia na muede muno. Amen.